Mesiya ni uhonagia mwili ukagĩra ukagĩa hinya we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana ni mahoya maitũ ma o mweri nimo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Jehovah no hota Nene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ukahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno Munene waita
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio
cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
ngakĩmenya irĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie muthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũkorwo tũrĩ hamwe tũkĩaranĩria niĩ nawe tũkĩhoya Ngai tũgĩthaitha Ngai na oho tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai
kiria Ngai witũ atuharĩrĩirie, na ngetĩkia twĩ hamwe arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Twakwambararia tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wa igũrũ, Jesu mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Ndongoria na ũhotithie tunyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku, tuge wĩ mũtheru na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuikare tũkwĩhokete. Na tondũ wĩ mũtheru Ngai, reke hinya waku wonekane. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, reke thayũ waku wonekane. Tũtoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe Jesu witũ, tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na moko marĩa maiti thakame, moko marĩa monuhaga wĩra waku, tũtigithũkanie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩtino na mĩkosi yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ona ũrĩ ũhoti witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atoranagĩria andũ ake naguo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ na atũgomithania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũingĩrĩte mũno na tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na no tũraria ũrĩa Roho wa Ngai arenda twarie, na tũtiĩtigithĩria kũhunjia na kuga Jesu nĩ Mwathani, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ arĩ hinya, gũtekũmakania challenges iria tũngĩkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wacio, moritũ, mohũthũ, mbara icio ciothe itikanakumakie na itikanakũguoyohie. Rĩngĩ nĩ ũkoraga maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũrenda, ndũkanone Ngai ta gũtiganĩirie kana ta ariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ arĩ o hamwe nawe, Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũguũrĩrio 10, na ũhoro twaririe mũno, ũhoro wa mũraika ũrĩ hinya, mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩwe tũretia wĩra-inĩ wothe tũgũkorwo tũkĩruta wa Mwathani, na wĩra-inĩ wothe tũgũkorwo tũkĩruta wa Ngai, agatũgitĩra, agatũrũĩrĩra na akahotana. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩigĩirwo andũ a Ngai, marima nĩ maingĩ marĩa menjeirwo andũ arĩa Ngai endete. Ũrategwo na njĩra cia mĩthemba yothe, no mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika ũrĩ hinya, mũraika ũrĩ ũhoti, arokũrũĩrĩra, arondũĩrĩra, arohotanĩra, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrathwo araika a kũrangĩra andũ a Ngai nĩ tondũ wa maũru marĩa marĩ rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa ũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ wa rũthũũro
ruria rukoretwo kuo rugendo-ini ruru. Uguo Ngai ni egutwathira araika arui mbara, Ngai ni egutwathira araika mari hinya, na araika mari uhoti, na araika me mituki. Ngai agwathire muraika wi mituki, Ngai agwathire muraika uri uhoti, na Ngai agwathire muraika murui mbara. Muraika uri hinya egwathwo iguru ritu ni tondu wa uthingu witu no uthingu wa Ngai, utheru wa Ngai na kiugo kia Ngai. Na ndiretikia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno egitiini kia nene, egitiini gia thamaki, na ni kugira aragira kanitha na ndaikara. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tuthome kuguriri 10 kamuraini ka mbere tucoke na thutha hanini o kamuraini kau tu, na tuthome ka mbere na ga keri, na tucoke tuthome kuguriri 10 kamuraini ka muico kana ga 10 na 11. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Revelation chapter 10 verse 1 and verse 2. Gicoka ngiona muraika ungi wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu, na mutwe-ini wake ni mukunga mbura hari, naguo uthio wake watariĩ ta riũa, na maguru make ta itugi cia mwaki. Maguru make ni ta itugi cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana ni uri weciria gitugi kia mwaki ni kĩĩ. Ndiũĩ kana ni uri weciria maguru matariĩ ta itugi cia mwaki ni maguru mahana atia. Tathikĩrĩria ugue kamũraini ga keri. Guoko ari na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. Magũrũ maya maroneka mena hinya na ũhoti wa kũrekereria mwaki thĩ. Ũyũ nĩ ũhoro tuthomete, na nĩ wega ndũkae kũriganĩrwo, na nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũgũthoma narua. Tutitengeretio nĩ mahinda nĩ tondũ wa mathaa ma wĩra, tutengeretio nĩ mathaa nĩ tondũ wa mahinda ma gũka kwa Jesu Kristo. Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua nĩgetha mamenye na mataũkwo. Mũraika ũyũ wĩna magũrũ matariĩ mwaki, mwaki nĩ ũrekereirio thĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ithingithia cia thĩ nĩ ndekererie thĩ, ũru nĩ mũrekererie thĩ. Bwana asifiwe sana. Na araika aya marĩ ũhoti na marĩ hinya, tondũ megũkorwo magĩũka kwĩhia thĩ, megũkorwo magĩũka kwananga thĩ. Saitani ndarĩ gĩthingithia angĩhota kũrehe. Ũru ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa ũrekereirio thĩ ndũngĩhota kũrehwo nĩ ndaimono. Saitani ndarĩ hinya, nĩ inyuĩ mũmũheaga hinya. Itugi cia mwaki iria irĩ magũrũ-inĩ ma mũraika ũyũ ũrĩ ũhoti nĩ ndekererie. Nĩ twathomire handũ o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ngwenda ũndirikanie, na ũhoro ũcio ngĩkwĩra nĩ warĩtio nĩ Jeremia na ũkarathwo nĩ Isaia. Ũhoro wa ng'aragu ũrĩa ĩkambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho wa Ngai arera makanitha, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũikara wĩiguĩte na ũtambũrĩte ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ũgĩtharaga mĩoyo ĩrĩa yũrĩte na ĩrĩa ĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani.
Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Mũraika ũyũ ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti, maandĩko maroiga magũrũ make nĩ ta itugĩ cia mwaki. Mwaki ũyũ ũroneka ũgĩthiĩ gwakio kũ? Mĩaki ya Ngai no ta ihinda rĩa Nuhu. Nĩ mũkuga mwĩna thima moto, nĩ mũkuga mwĩna fire extinguisher. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Nĩ mũkuga mwĩna indo iria ingĩ nyingĩ cia kwĩgitĩra mũthondekete na meciria manyu, no nĩ ikũremwo nĩ wĩra. Itirĩ na ũhoti. Mwaki ũyũ ũngĩhoreka nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩ ĩno ĩngĩgarũrĩka nĩ kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti Saitani wĩ wĩra-inĩ, mwene kanitha wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai ũkũmenyekana atĩa? Ũtorania wa Ngai ũkũmenyekana atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke harĩa thĩinĩ o wa kũguũrĩrio 10 tondũ tũmĩthomete, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 kana twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9. Ngĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengere kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine, ke ũkarĩe ũnine, na nĩgegũkũrũrĩra nda. Ũguo nyite mũno, nĩ nyendaga hau tũnyite mũno. No gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Nĩ Johana ũyũ, Johana mwendwa ũrerwo. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Arũra nda erirwo atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ ekĩrwo thĩinĩ wake? Nĩkĩ gĩkĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Roho Mũtheru wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ hinya wa Ngai? Nĩ ũrũrũ wa mũthemba ũrĩkũ wĩ naguo? Nĩ ũratĩĩa kiugo kĩa Ngai? Nĩ ũratĩĩa mawatho 10 ma Ngai kana no kũmoina? Nĩ ũrarũrĩrwo nĩ waganu? Nĩ ũrarũrĩrwo nĩ mehia? Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Ndakwĩrire athamaki aingĩ nĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo power hungry. Andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka kiugo kĩa Ngai, mone matihota kwarĩrĩria thamaki wa Ngai, kaba marĩrĩrie thamaki ũrĩa ũrĩ kuo, ona wĩ wa atheism, wĩ wa ũragani, wĩ wa ũiti wa thakame, nĩgetha gũtikage donors na gũtikage ũrĩa thirikari gĩsupportanaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mũkwĩonera maũndũ macio na gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya maitho-inĩ manyu na matũ-inĩ manyu. Na megũkorwo metereirwo nĩ watho wa human rights. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ waga gũtĩĩa gĩtĩo rights cia mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ watho ũkũhatĩrĩria thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wothe akiuga nĩ gũtĩĩa rights cia mũndũ, nĩ gũtĩĩa, ũratĩĩa nginya rights cia ngĩ iria irakarĩtie Mwathani
arorete kunina thi. Mabũrũri marĩa meiguĩte na marĩa marĩ hinya nĩ mekũinainio. Mabũrũri marĩa marĩ ũhoti nĩ mekũinainio. Hĩa icio ironeka ciĩ nene nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na ngĩkwĩra rũhĩa nĩ ũthamaki nĩ ikũmunyũka. Bwana asifiwe sana. Na hinya ũcio wothe nĩ ũkwagithio kĩene nĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Nĩ ndamwĩrire athamaki nĩ kũrĩ mekũrega na kũrĩ megwĩtĩkĩra tondũ nĩ megũkorwo manyitanĩte na investors, megũkorwo me mwena wa gazing na matikwenda indo ciao ciũre. Nĩ megũkorwo manyitanĩte mũno na andũ aganu. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Johana akĩrwo andũ aya maraikara ta andũ matarĩ na matũ, coka kuo ũmarathĩre rĩngĩ. Agĩcokio thĩ kĩa hinya. Haha nĩ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra ũmenye kĩoneki gĩkĩ kana ũguũrio ũyũ atwarĩtwo igũrũ aceretio igũrũ rĩothe. Akĩrwo coka kuo no thiĩ ũrathe rĩngĩ na ũrathe maũndũ marĩa makoniĩ iruka nyingĩ Johana na ndũgetigĩre. No kwaga gwĩtigĩra nĩ tondũ wa kĩrĩa ũmeretie na kĩrĩa kĩrarũrĩra nda yaku. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrũrĩra nda yaku tiga kiugo kĩa Ngai. Thiĩ warĩrie andũ othe, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Ũguo nĩ amwe na amwe, no arĩa aingĩ nĩ arĩa mekũgarũrũka Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩrwo coka thĩ thiĩ ũheane ũhoro. Coka thĩ ũthiĩ warĩrie iruka nyingĩ, warĩrie Akalidei, warĩrie andũ a nduka ciothe. Hĩndĩ ĩyo akĩmarĩria nĩkĩ kĩmũrũrĩire nĩ kabuku gaka meretie. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thiĩ ũmahe ũhoro, no thiĩ ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ, no thiĩ warie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ũthiĩ warie maũndũ marĩa andũ aya mareka na ndũkametigĩre. Akorwo me waganu-inĩ, mere me waganu-inĩ na moime waganu-inĩ merirĩre Mwathani. Akorwo nĩ mere me mehia-inĩ, no hinya ũyũ ũroima kũ? Ũmenye nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yake kĩramũrũrĩra. Kĩrĩa arĩte nĩkĩo kĩramũthũkĩra. Na rĩu athũka ũũ no nginya arie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa ũrĩte, ndũngĩrĩa gĩtheri wambĩrĩrie gũthebeyũka mũcere. Ndũngĩrĩa mũcere wambĩrĩrie gũthebeyũka ngima. Johana tondũ arĩte kiugo kĩa Ngai arathebeyũka kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona wathũkĩrwo nĩ indo thũkagĩrwo nĩ nda nĩ kĩrĩa ũrĩire waga kũiguana nakĩo. Mũndũ athebeyaga kĩrĩa arĩte, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrĩte. Wakorwo ũrĩte mũgambo wa Ngai ũkameria ũgakũrũrĩra nda nĩguo gũthebeyũkĩra kĩrĩndĩ, na nĩguo gũthiĩ ũkĩraga andũ Jesũ nĩ Mwathani. Akĩrwo ũkĩrora the Johana na ndũkae gũkoma hĩndĩ ĩngĩ, na ndũgetigĩre atĩ no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ.
no mere uria Ngai arenda na uria Ngai atari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmenye no ngĩrĩa thũkũma na rũciũ no ũciguo gĩcithete yanda to itithĩkaga narua na nĩ wĩorĩire. Ũyũ akĩrĩithio kabuku ka watho na ibuku rĩa kuohora athamaki no matiarĩtaũkirwo. Ibuku rĩa kũhonokia na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Na ririkana mũraithe witũ ũyũ nĩgetha akinye haha kũrĩ mbara agerete thĩinĩ wacio. Na nĩ ndĩrakwĩrire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo Saitani ageragia gũikia maguta-inĩ nĩgetha gĩthengie, no gĩticinagwo na maguta tondũ nĩkĩhotanĩirwo ũrugarĩ-inĩ wa maguta. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego, ririkana Saitani aramaikia mwaki-inĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩtiheaga nĩ mwaki tondũ mwaki ũgayagĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkanengerwo araika arĩa marĩ hinya. Ũcio warĩ wa mũndũ gwakia wa Nebukadnezaru, ndwarĩ mwaki wa Ngai, ũguo ndũngĩehiria andũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli gĩtingĩrĩo nĩ mũrũthi, no mũndũ areciria no kĩrĩo nĩ mũrũthi, ũguo tigai guoya, arahokai. Tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia ũmenye gĩtingĩohekire na mĩkanda. Ona gĩikio irima rĩa maĩ no kĩarirũkaga na gĩtiaiguaga heho tondũ gĩ thĩinĩ nĩ kũmeria meretie ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ndungata cia Ngai iria ciananyarirĩka, ona arĩa manarengwo na thoo, nĩ ihinda rĩao rĩa gũthiĩ rĩakinyĩte. Makĩgerio nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ, no Ngai akĩmahotanĩra. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha na atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Mũraika nĩwe wanengeranire kabuku kĩo karĩe kabuku gaka Johana, ke kabuku gakomerie nake agĩkoya ihenya, ge kanua gacamaga ta ũkĩ tondũ mũndũ eciragia ũhonokio nĩ ũhoro mũhũthũ na ũkĩ wĩ cama mũno ũkĩũmeria tondũ nĩ kĩndũ kĩhũthũ, no wakinya andũ ũkambĩrĩria gũgũthũkĩra na ndũngĩtahĩka kĩndũ ũtarĩte. Ona mũndũ nĩ amakaga mũrwaru akorwo rĩngĩ nĩ aratahĩka uigaga ndĩratahĩka maĩ matheri tondũ nĩ monyuĩte. Ĩni ndũngĩtahĩka iria ũkũnyuĩte maĩ. Thĩno nĩ igue na emenye kabuku karĩa tũmeretie na karĩa tũthurĩte kũmeria nĩ garatũrũrĩra, na no nginya twarie ũhoro ũyũ, no nginya tũrathe, no nginya tuge, no nginya tuohore arĩa mohetwo tondũ twĩna hinya na hinya na wathani tũhetwo nĩ Mathayo, na nĩ ngũthomeire maandĩko macio rĩngĩ. Tũhetwo nĩ Mathayo 28 gĩũka kũrĩkĩrĩra na haha. Tithiĩ thĩ yothe mũkahunjĩrie ndũrĩrĩ, mũkagarũre andũ othe matuĩke arutwo akwa, matuĩke atũmwo akwa, matuĩke apostles, matuĩke pastors, matuĩke ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Passport ya kũhunjia thĩ yothe ĩ Mathayo. Ihinda nĩ rĩgũkinya tiga ũguo andũ mokagĩrĩrwo mabũrũri mamwe makĩhunjia street-inĩ, nĩ mũkũremwo kũgirĩrĩria tondũ mwene gwĩtana nĩ ekĩranĩte hinya wĩna ũrũrũ thĩinĩ wa nda cia andũ ake. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetĩkĩre gũthiĩ mabũrũri ma nanja, ndũgetĩkĩre gũthiĩ accommodate nĩ thĩ.
ndugetikire accommodation ya thi tumwone ngai akuhariririe twendaga comfort zone maundu kundu guthaka ihinda ni ikinyu uhoro uyu ume Jerusalem uke uikurukite ihinda ni ikinyu uhoro uyu wari uri otari na no urari uri otari ngai witu ni mwihokeku na kwina andu aria ngai athurite na akahitha na andu aria ngai athurite na akahitha ako accommodate andu aria mena ngai ndikuhuthira kiugo giki no ni ukunyita uguo tiguo tari lirikana Rahab mutumia wale wa maraya niwe watu wahuthiirie mundu wa ngai bara etagwo atia mundu uria ahithire gwake sikaro ni nyingi iria ngai ahaririirie Bwana asifiwe sana na ngai witu ni mwihokeku riria ngai witu arandeithagia uhoro ucio urari muritu muno na ngai ni aritha ni kuri na Rahabu matigarite nacio ni Rahabu ahonoku tiga we wari wa maraya ni kuri na athuri ga ngai matigarite ngai witu ni mwihokeku andu aingi magwiriire makanitha mathatu makanitha roho wa ngai athamire mugiciragia ri okuo magikorwo ni urigithathi media magitiga ngai mabururi manaja magikuwa dola magikuwa euro ngai makimutiga na kuu magikuwa Uganda shillings magitiga ngai na kuu makiendia urigithathi wa ngai Bwana asifiwe sana na mathi ya kuhunjia ukona mundu ni okane abatia furati ngima na ni wega ni tuona ni oi kuibanga no ni wainukirie ngai uria uimite nake bururi-ini waku wa Kenya ni tuona ni oi kwekwa jawa mucori muno muthuri uyu we mutumia uyu wi mucori muno we ai tire mundu mucori tawe he kindu watigire kuria ugitahaga dhahabu na fedha andu matikuranaga kiugo kia mundu gwitwa akani wa karemi ateroreire kabuti ka mundu wetagwo Ikamoguo gatumitwo na mutumira wa Kihibirania agikaia na mathiete ita akinyararithia Israeli Bwana asifiwe sana Saulu ainukirie ndurume iria noru mwathani arogoco na tumitwa kanine umuthi uguo hau niho turi turainukia mafurati twathie kuhunjia mabururi ma nanja turainukia makari manene makari meigweta twathie kuhunjia andu marathara nai guthi kuhunjia na kuu ni gwatharano no riu ni ihinda kumite muno ni ihinda kurabatara kiugo kia ngai rugendo rwa mundu ruharagiririo mbere gutaneha no rugendo rwa ngai ruharagiririo ihinda riria riagiriire Bwana asifiwe sana ngai witu ni mwihokeku mutigathie mutahwo ni tufuti twa Ahibirania andu acio makiria tumi nguo we kwanja uimite nguo ne ya USA ri kana uimite ne ya UK ureciria thara gwate kotarona nginya na nduka iria na biacara iria riu itigitie muno ni ex UK ex USA ni thikiria andu makuire tene na ndiroiga biacara ndikarutwo ni we ni ukwimenya riu turareherwo tukareherwo nginya pan cia ex UK
ciana citũ iratwarithia mĩithikiri ya XUK na matirĩ thoni no marehaga nginya nguo cia thĩinĩ cia XUK. Amen. Johana akĩrwo thiĩ ũrathe ũhoro ũyũ no thiĩ warie. Bwana asifiwe sana. Yacio nĩ matagũraga indo icio cia X kana metagia ingĩ njerũ. TV ici ciroka cia X USA, ngari tũgũraga cia X Japan, kĩndũ gĩkanje kũu gĩgoka gĩkarehwo dumping site. Pan irarugaga matumbĩ na ngĩna kũu kareherwo gũka ũkagũra. Ndigũcienda. By the way, niĩ ndigũraga indo cia second hand. Ona cia auctioneer ndigũraga na nĩ kuma tene. Bwana asifiwe sana. Vino nĩ igue nĩ nyite. We nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai. We nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai. We nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Ndũrabatara kũrĩa matigio tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Ndirabatara kũrĩa matigio tondũ ndĩ mwana wa mũthamaki. Amen. Ndũrabatara kũrĩa matigio tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Nĩ macicinage na Ngai witũ atũteithie. Ũhoro ũcio ũngĩaria hakuhĩ na itonga na ũngĩhũrwo hĩ na nĩ hĩndĩ maita container ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ũcoke ũthiĩ uge maũndũ ta maya ũroiga gĩthire. We gĩthire we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agatũteithia tũracoka tũraingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kwenda gũkũ highlight maũndũ macio nigetha ũririkane. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũririkane. Arĩkia kwĩrũamerie kabuku gaka rĩ nĩ twathomire kũguũrĩrio 11 na gũcokerwo hanini nigetha tũnyite tondũ nĩ ngwenda o ũguo roho wa Ngai arandeithia tũtengatengerie. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo na ũgere arĩa marathathaia Ngai kuo. Handũ ha gũthiĩ akore andũ marathathaia Ngai hekarũ ya Ngai, akorire andũ maiyũrĩte rũmena, andũ maiyũrĩte njuku, andũ maiyũrĩte rũthũũro, andũ matarĩ a ngwatanĩro ya Ngai, andũ marendia na andũ maragũra hekarũ-inĩ. Ũguo na itũũra rĩrĩ tingĩthimĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo ndũkarĩthime. Itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ ndũkarĩthime, tigana narĩo ndũkarĩthime, amu nĩ rĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩ ikarĩrangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Bwana asifiwe sana. Mĩeri 42. Iyo nĩ mĩaka igana. Mĩeri 24 nĩ kuga nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ
na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makonia. Bwana asifiwe sana. Mehumbĩte makonia. Hey. Ari na ithe witũ, teke tũthome kamũraini gaka na tũnyitithanie. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩri, ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Nginya mwĩhumbĩre. Bwana asifiwe sana. Mwĩhumbĩre wa mathaithana. Mwĩhumbĩre wa mathaithana na mwĩhumbĩre wa kwĩnyihia. Makonia nĩ mahũthagĩrwo mũno nĩ Mũisiraeli. Makehurĩria mũtwe, makehumba nguo cia makonia, makaingĩra mathaithana-inĩ. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Andũ arĩa mena mathaithana marĩa marĩ, andũ arĩa marahoya Ngai na manaroho rĩ, no mena mĩri, hau ũnyite mũno, na no mena mĩri, na no mena maguta mega ta ma mũtĩ ũyũ wa mĩtamaiyũ, no mena ũruru mwega ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mwathani arogocwo mũno. Wĩhumbe nguo ya mathaithana tondũ nĩwe ĩrabatarania. Ti tũrĩa twanyu twĩkagĩrwo tũng'ewe, ũkona mũndũ akĩgoca Ngai na gakuo gakinyĩte hama, ona nĩ kũina araina no arageria gũkagucia ũguo gaikaikũrũke, ũkarigwo katekũmenyete akiuma nyũmba ũrĩa gakuo kau gatariĩ. Na tondũ ndarĩ na mĩri ya mathaithana, ndangĩhota kũmenya kwĩhumba nguo cia mathaithana. Tondũ ndarĩ na maguta ma mathaithana, matariĩ mĩtĩ ĩno ya mĩtamaiyũ, ndangĩhota gũtaũkwo nĩ kĩrĩa Ngai witũ atigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atigĩtie andũ ake na Ngai ena andũ ake. Reke mĩri yaku ikorwo ihana mũtĩ ũyũ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nyende tũkorwo twĩ haha ha mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 5, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao ũkamanina thũ icio ciao, na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru no nginya oragwo o ũguo. Iyo nĩyo rĩbũ ĩrĩa tũgũkinyio nĩ Ngai. Kuorota tu hanini mũndũ ũcio wa Ngai ũgakua hwaĩ-inĩ, kana guoko gũkoma ta kũrĩa kwa mũthamaki wetagwo atĩa, athire kuorota mũndũ ũguo wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, guoko gũkoma. Tondũ Ngai nĩ egũkorwo akĩgitĩra ũthaithani ũyũ. Ngai nĩ egũkorwo agĩkũgitĩra wona wakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga itugĩ ici igĩrĩ na mĩtĩ ĩno ĩrĩ, wĩhumbĩte mathaithana, ndũrabatara bodyguard, ũrabatara o kũrũgama
na kwaria na kuratha uria Ngai witũ arenda. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ucio wa Ngai ari muti mwega, tigagarurirwo ni nda, nda nĩ kĩndũ gwati, na nda nĩ ikĩtie andũ aingĩ mũno kaburi-inĩ. Tiga Ngai ya nda ya mũtũririe ĩrĩa Isaia arĩtie ũhoro wayo atĩ andũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikĩmũikia irima. Ngai nĩamũhete security njega ũndũ atangĩakinyĩrĩkire. Ona korwo nĩahoete agetigithũkania na diviners, ndangĩakinyĩrĩkire nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Amen. Ngai nĩamũhete protection njega, ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩamũhete ũhoti wa kunyararithia Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ nĩ tũkũheo ũhoti ũcio, no nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩyo rĩ, kwĩ makinya tũrabatara gũkorwo tũkinyĩte meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩ mĩkũre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Atĩ wathiĩ kwaria kiugo kĩũru, ndoiga Jesu nĩ mwathani, kiugo kĩu gĩgakorwo nĩ mwaki, ũgoka ũgagũthutha na ũgagũcina ũgathira, tondũ wa ũhoti ũrĩa Ngai witũ ahete andũ ake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũrĩ matigari mathaithana-inĩ, matigari marĩa Ngai arenda nĩ matigari ma gũthaithana, mathaithana ma gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie mũno. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai akiuga, gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩ athaithire, Elija rĩrĩa ambataga kĩmũtigĩra nguo. Na nĩkĩo kĩbugo kĩa mũico kiugaga, na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ no hinga ngoro, nake nĩekũmwarĩrĩria kũrĩ Ngai na Jesu. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩ athaithire, Elija rĩrĩa ambataga kĩmũtigĩra nguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Elija ambataga athaithirwo nĩ Elisha, akĩmwĩra, mwathi wakwa ndũkandige moko matheri, ndũkandige ũguo baba wakwa wa kĩroho, ndagũthaitha, hinya ũyũ kũu ũrathiĩ nĩ mũingĩ, ũyũ wĩnaguo ũtige, ũndigĩre. Na Elisha nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa matungatire Ngai mũno mũno mũno, tondũ arĩ na hinya maita merĩ wake na wa Elija. No nĩ ũndũ wa gũthaithana, ũguo gũthaithana nĩkuo kwama, tũrenda matigari ma gũthaithana, ma gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũthaithana rĩaiyirwo maiyũ tene nĩ ndaimono thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Onawe kwanyu nĩ njũĩ no ũkorete ũguo, na gũtirĩ kĩndũ gĩikaraga
ta harambe. He service iheagwo ndagika 30, harambe iheagwo mathaa 3. Mwenderio ngũkũ, mwenderio material, mwenderio stool, mutherafo. Na muthe muhije tukwenda gwatengerie tukwenda gikinya thenya na nithu ukorwo rikiti maundu maku mothe tondu twina harambe nene, twina mini harambe. Icio ni ciikagirirwo cia kurogota, ciikagirirwo. Bwana asifiwe sana. Ciikagirirwo muno tondu roho wa guthaithana ni wathengirio makanitha-ini. Roho wa guthaithana ni wathengirio dini-ini, ni uthengetio nginya makanitha-ini ma kiroho. Ukoraga nginya matangatho ma atumia ciama ciao iria ndimwiraga ciitagwo cia mĩrĩ thiũrũrũka, mĩrĩ gũthiũrũrũka, mĩrĩ go round. Akorwo nĩ cia redio ũrarĩa itangathagwo harĩa kanitha-inĩ, na kĩama kĩa na harĩa kĩanda kĩrĩa tũtũnganaga mĩrĩ go round, mũthĩ tũratũngana gwa cia redio witũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ matangathagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kũngĩcoka gũkue gĩtonga kanitha ũcio, mokaga na biru ĩrĩa ĩratigĩte. Ĩno atuire kanitha bengi, atĩ tondũ ndarakoretwo ruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mweri na nĩ akua rĩ, nyũmba nĩ ĩkarĩha. Nyũmba nĩyo ĩrarĩ garanta. Atĩ tondũ nĩ akua rĩ, na nĩ tũraharagĩria harambe mweri wa 8 kana wa 7 kana wa 10 na rokaga na 100 rĩ, andũ ake nĩ mũgũkĩmenya ũrĩa mũgeka. Andũ na matirĩ na tha na andũ anyu acio marakua. Mena tha na kĩrĩa kĩ mũhuko. Na mũndũ ũcio atũrĩte arutĩte indo ciake kanitha, no mũhunjia no nginya nengerwo cia maitho, na ekĩrĩrwo ngari maguta kana agĩrwo. Alafu hĩndĩ ya mathiko mamwe nĩ ta wiki, cokia rugĩrwo kagũkũ ka fry na ka mũcamũro ahote gũthikana. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũthaithana nĩ wathengire ariũ na rĩithe witũ. Nĩ tũratwarana kana kwanyu ĩkuo, ndigakorwo nĩ njerangaga, niĩ nĩ nyonaga nĩ ndĩroragĩra maũndũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a gũthaithana. Ũkoraga nginya thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio kwĩ mũndũ ũkuĩte kaũkĩ ga kwendia. Amen. Na tũtambaya na tũmicu. Nyonire twarĩkia, ngĩrorire ndona twarĩkia rĩu ũhoro wa maũndũ mothe rĩ, nĩ nyendagia tũmicu na nyendagia ũkĩ. Aya makuagĩrwo nginya macungwa mathiko-inĩ kanitha-inĩ, na makarũgama na maandĩko twĩrĩtwo twĩkanĩrĩre na makĩria twĩkĩrĩre arĩa marĩ ũthamaki witũ. Rĩu nĩkĩo tũgũragĩra mwarĩ wa ithe witũ ũyũ macungwa maya ndakage wĩra wa kũruta. Mokire kwendio kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na biacara ya kanitha ĩcikagai, tondũ nĩ wĩtigagĩra gũtunyana, ndũgatuĩke wĩ mũici na nĩwe winithagia kwaya. Nĩ wĩtigagĩra gũtunyana, alafu no menya rĩu we wĩ mũhonoku, ũkĩendia no ũkĩgũra. No ũramwĩra matiganĩwe, gaka gacati ngũgũrĩte 100, no, na hĩndĩ ĩyo ũkagũrĩte 20. Tiganĩwe mareke ngwenderie tu 50 ũnyonge maheni maingĩ marĩa mekuo.
Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona niĩ harĩ ihunjio imwe ndĩhunjagia ngĩinamagĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda ndĩgĩkenie. Ti ũyũ wa Nding'uri no ngũgĩũgũka, no nĩ gũkĩringana na message rĩngĩ ĩrĩa ngĩtũmagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaku ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ mĩtĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtigarĩte ĩna maguta mega ma gũthaithana. Wĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria gĩtigarĩte gĩa gũthaithana wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ arĩa Ngai erirĩirie kuona, nĩgetha tũheo security ĩrĩa yagĩrĩire, tũkorwo tũrĩ athaithi Ngai kũna, andũ a gũthathaiya Ngai, andũ a kũnenehia Ngai, andũ a kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao rĩu mathondekaga itatĩ kũu kanitha-inĩ, na kũrĩ marĩaga makora. Kanitha cia Nairobi ci mathĩna, akarĩa namba ĩno akoya 7,250 na 20. Ndimenya nĩ atumia mathabu macio ndiũ mekaga atĩa. Ũthiĩ ũgakora nĩ 7,270 na anengerirwo cio. Kuma hĩndĩ ĩyo tũmwĩrĩgia hau. Nĩ ũrĩ watunywo mbeca cia gĩtatĩ haha, kana mũndũ agakorwo hau wako niwe ararĩa gokaga kũhenia we. Niĩ ndĩna gathĩna. Mai Mathainũ nĩ arokire, ndĩrenda. Mami witũ nĩ arokire, ndĩrenda. Baba witũ nĩ arokire o ũguo ghafla itoĩ. Ndagũthaitha he namba nĩ ũkũmwĩrĩgia hau, ũgakĩmũhe tondũ we wĩ tha na wĩ mũthaithi Ngai. We agathama kanitha. Ũhoro wa mathaithana nĩ weheretio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, gũkaingĩrio maũndũ matarĩ kĩene. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya na mathiko-inĩ ma andũ amwe ahunjia no moimwo kũheo ateti. Moimwo handũ kana mũnjage rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo, mũteti akarũgama, mũrĩega rĩngĩ, nĩ niĩ mũraheire gĩtĩo na itekwenda, ndĩreka. No mũhunjia kũrũgama oige atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mwathani. Hunjagia, ndũrendwo ũmenyeke nginya kũrĩa ũhunjagia, ndũkagarũre andũ. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. No mũtetie kaheo ndagĩka ciake 10, mũinia kaheo ciake 20, mũhunjia kero we geithia andũ tu, ndũkarie, gũtirĩ gĩikaro kĩrĩa na biarĩ, na ndũgathome kiugo, tondũ kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Gĩkĩ twathomerwo mũhunjia nĩ kĩiganu. Nĩ waigua? Ahunjia magagĩkira. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ, ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ. Ĩyo mĩtamaiyũ nĩwe ĩrabatarania. Bwana asifiwe sana. Kwa njĩra ũkorwo wĩ mũtamaiyũ nĩ
na nĩ ũinaga ũkaharũrũkia presence ya Ngai na roho mũtheru wa Ngai, ũheo rwĩmbo wĩragwo kĩbungo kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mathaithana nĩ mathengetio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ mathengetio. Twĩke atĩa? We nĩwe mũthure, niĩ nĩ niĩ mũthure, ti kanitha itũ thure, ti kanitha yakwa thure, ti kanitha ĩrĩa cũcũ athiaga ĩthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũthaithana nĩkuo kwama. Na wona twatuĩka athaithi Ngai, tutige kwĩhoka ndini, wĩhoke we, Ngai nĩegũkũrũĩrĩra na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Ngai witũ nĩatũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra, twĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Mĩtĩ ĩno ĩrĩ Ngai abatarĩtio nĩyo, nĩgetha Ngai akũgitĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtũũraga ũthitangagwo tondũ nĩwathamire ndini yanyu. Ndũmenyaga ũguo? Tigana ũyũ nĩateire raini, athire tũkanitha tũtũ twagĩthire. Gũtirĩ gakanitha gagĩthire. Gũtirĩ. Niĩ ndirĩ kanitha wakwa, kanitha nĩ wa Jesu Kristo. Mathire tũkanitha tũtũ twa mũkano, tũtũ tũhunjagia na Ikũyũ na Ithũngũ na Gĩthweri. Nĩkuo athire ũyũ katateire raini, athire tũkanitha tũu tondũ andũ marenda muohwo hamwe nao. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ ndini, ohwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tuĩke mũtĩ ũyũ mwega wa mũtamaiyũ wa gũthaitha Ngai, ũroima maguta mega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkagia nĩ wahonokire, ũkiuma kanitha wao wa family. Kwa njo kĩhota kuma kanitha wa family? Ũkiuma we kanitha wa family, ũkĩhonoka ũkiuga Jesu nĩ mwathani, no gĩthama ũgĩthiĩ kanitha wa kĩroho, alafu mamu wanyu e muoyo, cũcũ wanyu ũrĩa twĩtwo e muoyo, na mathiaga kanitha ũmwe, guka wanyu nĩwe waheanĩte mũgũnda ũcio na nĩ woimire kũu we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩ kuma woimire kanitha wa family we ona nduonagwo ta wĩ mũhonoku, nduonagwo, na andũ marorete gũcokia ũrimũ ũcio. Mwarĩrĩria wa kanitha nĩ Jesu Kristo, mwarĩrĩria wa ngoro ĩno yakwa nĩ Jesu Kristo, ona we mwarĩrĩria waku nĩ Jesu Kristo. Makanitha kũgĩa thĩ hinya, kũgĩa hinya thĩ tikuo kũgĩa hinya igũrũ, mũtikanamake. Ũtongoria menaguo nĩ wa gũkũ thĩ, no wa igũrũ gũtirĩ. Na nĩkĩo Jesu amerire nĩ kaba kwĩigĩra ũtonga waku kũrĩa matu-inĩ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Kanitha ciĩigĩire motonga mao gũkũ mũhuro wa riũa, na andũ makabuata ũtonga wa makanitha. No kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi rĩ, gũtirĩ thahabu ĩigagwo kuo, andũ makĩaga gũtaũkwo. Gũtirĩ betha ĩigagwo kuo. Kĩrĩa kĩigagwo kuo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tigagai kwĩigĩra ũtonga wanyu kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi,
Githe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga. Mweigira indo cianyu kuri indo iriagwo ni memenyi. Mweigira utonga wanyu kuri indo iriagwo ni memenyi. Muru wa Ngai agitwatha tuige utonga witu kuria matu-ini kuria indo itariagwo ni memenyi. No tonga ni uhonokio. No honokio ti kanitha, uhonokio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa ngiuga ni uguthamo heagwo giti gia turesara kana gia chairman. Amen. Tone kanitha wa family na ndurendwo ume ni urenda kuohwo. Ngai arotuteithia mathaithana magithengio thiini wa makanitha-ini maya. Andu makiingihirio mihango. Nginya kanitha ukoragwo mihango-ini. Umuthi twina maundu maingi. Na ti maundu ma magongona ma Ngai ma gucokaniriria andu a Ngai. Ni maundu ma maruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Wamenya kawina ciana igiri murimo waku riu tiresara ndestiraga kuheana budget. No nyina wang'ania nyina mama Steve no kiririkania Steve harambini ya Sunday muririkanie tondu mwana ndakwira wi murathime na mwana mwega mwana utatiganagĩria kanitha wakwa ugicagi ukarutirwo wira na wikuraihu. Hallelujah. Maundu macio nimo matuohete magatuma tume uhoro-ini wa guthaitha Ngai. Guthaitha Ngai ona guthiite muno kuheagwo ndagika 20-30 no gakoraga ungi ni ukirire na ikarathi na muguturitie maru ambiriria guthoga thimu no mwe mahoya-ini na mwe kanitha arafu ni muhonoku piu akona ni mundu wa mbere ni atiga guturia maru ni arugama wa kere ni arugama riu agakurumania thimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Mwathani arogocwo. Kanitha ndurahanga ni mioyo, urahanga ni mbeca. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arabatara andu mekumuthaitha na manaroho nigetha tuheywo gitiri. No nginya tuonekane mathaithana-ini nigetha tumenyererwo ni Ngai. No nginya tuonekane mahoya-ini. Andu itu tuikai athaithi Ngai na mutuike ahoi Ngai. Riu nyihiai maundu ma miario uingihie mahoya. Danieli ahoire utuku umwe maita matatu na ndagire kuona wega no tugi wa Jehova na ndagire gutoria mbuto yothe ya mucukani ndagire gutoria itari yothe ria muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Ono gikoraga kanitha-ini andu macokaniriire hau uguo ite-ini hindi ya ithurano ukaigua makaira thurau akaginya ciaca nĩ itonyirio kuo. Njuku ciambagĩrĩria kũu kanitha-inĩ. Nĩ ũrona mũtumia wa mũhunjia ũrĩa arathondeka njuĩrĩ mahinda maya. We niĩ ndĩronire ndĩrona nĩ enja mũhũko mwena ũyũ na mũhũko mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩroiga ngire ciume nene. Ndĩroigaga no niĩ ndĩrakĩona. Maikaraga thĩ nginya gucirĩra mĩhumbĩre ya kanitha. Gĩkĩ kĩrĩndĩ no matingĩona time ya gũikara thĩ gũthaitha Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matingĩona ihinda
ria kwirana hihi iniwe ona wira uria andu marutanagira thiku ici nduikaraga mwathani rogoco ni onokete Jesu ni mwathani na no amenyereire na no ndirathi iguru na njira ya gwitikia ugai ameni ona nie taguo oguo oiga ona ni noguo honokete na andu mena roho wa Ngai makirutanira uira ukoraga mathire nginya mandiko-ini ugakora mundu ucio no kiugo tondu ni kindu kiria meretie thiini wa nda yake no uyu meretie kindu gia guthii iguru na njira ya gwitikia ona witikia ucio ndauyu wega ona Ngai ucio na ni wamenya Isaia ni aririe uhoro wa mundu utari uira no ni wega kugiega na uira wa mwathani witu Jesu Kristo uira uyu akiriguo watumire acoke kuria Emau na ke break the bread uira uminaga mugate okorwo nduri wamenya uira ni kuga ati uira ni mugate kwenyuranira mugate uria winaguo Bwana asifiwe sana uira wothe ni mugate riu ni ukora mundu ngiti muhundu ndari na mugate uriku na kuri makiugaga ati ni kana kararira uira ni kana kararira no ni hau ndiugaga imeni to kana ni gaciarirwo mugate niguo twatigiirwo turiage mwathani arogoco twikage o nigetha turirikanage muru wa Ngai uria wi iguru muno Bwana asifiwe ni hau ona na ithu ndona ndirairo kaja ni ndiriona gakenge na no kararira na tondu ndiikane ka muthuri we ni ukuwite ri ni ndiganaga na kau gaku ni ngoiganire ke njikare uria njitikitie mwathani arotuiguirira tha riu ata kunjira wina gakenge na ni ihu wina ri na nigatiga ameni ameni ehe Bwana asifiwe sana ni ndaga uhoro wa Jesu Kristo uria waciarirwo no uria muthuri wa athuri othe muthamaki wa thamaki othe uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai njira iria ndigire ya kumuraha nayo ni kuria giathi kia mwathani ikagai o nigetha mundirikanage uguo ngimuririkana ni menyaga ni mugate amen nawe ugacoka ukarutiro ira atiri ona ni ndirio nako na we nduciaraga we hagusai Bwana asifiwe sana ona ukaigua muthuri akiuga na ndirio na gakenge ndakwira karilaga ngaigua wega andu makiringithania Elizabeth na mwari wa ithe witu Maria twana tu twambururukire twinda tondu twari tutheru na twari kuo no twaciarwo utire gakenge kambururukire ndari ngi hindi thiini wa Mariamu kana wa Elizabeth mwana ciarwo ni aciarwo no wega tondu tukiri urutani-ini ucio ni witikio wakwa Bwana asifiwe sana na witikio wakwa ringi hihi no ugikorwo takihana waku na wa dini yaku toko kwa nyuma bararagia tukenge agimarire ni ndirari uhoro wa Jesu mugima muthuri wa athuri othe muthamaki wa athamaki othe utaturaga wana-ini hindi ya kuhura rubaura nda ni yathirire yake amen ai ndio no twage gutaukwo umuthi no turigitaukwo ihinda riria Ngai witu egutwitikiria tutaukwo mwathani arotuiguirira tha ni njaragia uhoro wa mugate tondu thomaga maandiko ikagai o nigetha mundirikanage Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku uguo the time tura break the bread turaririkana uria twerirwo mwathani arotuiguirira tha
Nĩ ũira wa narua nigetha mweherere ũira-inĩ mũingĩrĩre njuko-inĩ. Ũira wa ihenya. Ndina gakenge nawe wĩna gakenge gakwa nĩ kararĩra nĩ karambũrũrũka yabu. Ũraiguire atĩ ũhoro wa kĩrĩa wa chairman? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Haya, twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ na no kũ highlight nĩgetha ũririkane. Omena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. Ona mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o ihinda rĩrĩa mangĩenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage, nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro ũcio wa itũũra rĩu, na rĩgetagwo Misiri, na no kuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Ici ciothe ũmenye nĩ tũthomete nĩ kũ-highlight nĩgetha ũririkane, tondũ nĩngwenda tũtengateng'erie hanini. Ngai atwĩtĩkĩria. Na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na nĩ gĩkagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau. Na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩ kũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno na mateganagĩre matega nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11 tũthiĩ na mbere ndagĩka ici itigarĩte. Na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheho ya muoyo ĩkamatonya yumĩte kwĩ Ngai, magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno. Makĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno. Nĩ tũgũthoma reference ya chapter 11 na nĩ tũgũthoma reference ya chapter 12 and 13 na ĩngĩho ĩno ũhoro wĩhithĩte na ĩgũkorwo ĩrĩ reference thĩinĩ wa raini-inĩ ici 3 nginya 17. No nĩgetha ũnyite, tareke twambe tũthome ũmeditate ũndũ ũcio. Tareke tũthome kamũraini ga 12. Magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wa mera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, na ciothe ciao nĩ ciameroreire. Thũ ciao nĩ ciameroreire. Haha tũngĩaga gũthoma reference, andũ aitũ nĩ tũkũburũti mũno na ndingĩenda. Ũguo tũthi kahora, mwathani arogocwo na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyita. Reke tũthome kamũraini ga 13. Na thaa oyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩgĩkĩmomoka, na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Nao arĩa matigarire magĩtigĩra mũno makĩgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ũguo gĩthingithia kĩroka gwĩka atĩa? Gũtũma andũ metigĩre na magoce Ngai ũrĩa wa igũrũ.
eni githingithia kiroka gwika atia ariu na arĩa ithe witũ. Na ndakwĩra ona twathoma yothe no tũgũcoka tũgĩe na reverence. Nĩngũhoya Ngai andeithie na he kĩririkano kĩega. Githingithia haha nĩho ndĩrenda twambe tũranie kĩũria. Na thaa oyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩgĩkĩmomoka na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Nao arĩa matigarire, haha nĩho ndĩrenda ũrore, nao arĩa matigarire magĩtigĩra mũno makĩgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ngai wa igũrũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na gũthaitha Ngai. Nĩkĩo ndakũingĩria ũhoro wa mathaithana-inĩ. Na igũrũ gũtirĩ ndini ĩrathiĩ kuo. Mũhunjia ũrĩa wetereirwo ainũkie irĩithia nĩ Jesu Kristo. Nĩwe ũkoiga yaya. Bwana asifiwe sana. Kwenda gũthome hau ũigue. Andũ nĩ gwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai. Na ithingithia itiĩthira. Tondũ mwene cio nĩ acirekereirie kũrĩ araika arĩa athaga. Na ngĩkwĩra ndũkanahoe mahoya morimũ. No rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai na gũthaitha Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra ũrĩa ũrĩ hinya. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũranyitanĩra. Tareke ngũcokerere handũ haha rĩngĩ na ngũnyitithanĩrie na kamũra-inĩ ga 14. Na thaa oyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ gĩũkĩte na matũũra. Gĩũkĩte na matũũra. Na kũrĩa kĩahũra gwakĩka gũkoragwo arĩ hinya. Tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wa momora. Ngai amomoraga akamomora nginya tĩri ũndũ atĩ ona ũngĩgeria kũhandĩrĩra thimiti ndũngĩhandĩka. Ona ũngĩgeria gwaka pira ihana atĩa gũtiakĩkaga. Ona gwakĩka andũ makoragwo na guoya mũingĩ. Tondũ mũndũ nake nĩ wa kũng'ang'ana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Matũũra nĩ mekũingĩrwo. Na ndakwĩrire tũhoe Ngai nĩ tondũ wa matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Ũru ũkĩerekera matũũra-inĩ ndũkae gũtũkora. Nĩ atĩ ũtaiguĩte na nĩ atĩ ũtamenyete. Ta njĩra nĩ atĩ ũtigĩtie gũtaũkwo. Ũtigĩtie gũtaũkwo ũhoro wa kanitha wa Roho Mũtheru ũrĩa ũkũruta wĩra na ũrĩa ũkũgĩirwo. Nĩ harĩ nguo ĩrĩa tũkũhumbwo yohonokio nĩ Roho Mũtheru. Ona watũnganwo nawe nĩ ũru ũkamenya ũrĩa ndahutĩkaga nĩ mbara kwambĩrĩria na ithuĩ. Ũru ũgagũthengera ũkahĩtũka. Nĩ kũrĩ nguo ĩrĩa tũkũhumbwo yohonokio. Ũru watũngana nawe ũkamenya ũyũ ĩno nguo nĩ ya mbara. Ũyũ nĩ egũtũnina. Daimono ikadivert. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nani nĩ waikaririo kĩngiaga. Nĩ kũrĩ na nguo ĩrĩa andũ a Ngai mekũhumbwo. Gĩthingithia gĩgĩũka matũũra-inĩ kana gĩgĩũka mabũrũri-inĩ kana ũru ũgĩũka mabũrũri-inĩ ũgakorwo mũraika wa Ngai nĩ akuoya nĩ agũthamia. Araika arĩa me hinya na araika arĩa me mĩtũkĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na thaa oyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ kũrũrĩra hau gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu. Gĩthingithia kĩiguĩkaga thĩ yothe no gĩtihũraga thĩ yothe at once. Kĩhũraga itũũra rĩrĩa rĩerekeirwo. Na ithuĩ twaigua
na arĩa me kũu maigua magetigĩra Ngai mũno na makenyiheria Ngai mũno. Gĩgĩkĩmomoka na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Andũ 7,000 nĩ andũ aingĩ. Nao arĩa matigarire magĩtigĩra mũno makĩgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ. Arĩa matigarĩte nao mekũhunjĩrio na merwo nĩ muona mwene hinya nĩ muona ngai icio mwĩtĩkagia cia thario ti ngai. Ngai icio mwĩtĩkagia nĩ ngai cia mĩhianano. Tondũ ona Ithĩramu no rĩgĩtaraga ndama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ti ngai. Hinya ũrĩa wĩkuo wathingithia thĩ nĩ wa Ngai ũgatũma andũ othe metigĩre na moige ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu andũ arĩa moĩ ũhoro wa history cia mabũrũri nĩ ũkoraga rĩngĩ bũrũri gwitũ tũra watunyirwo nĩ bũrũri ũrĩa wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua gatũra kau rĩ nĩwe karĩ gaitũ tũgĩtunywo nĩ bũrũri mũna. Tũtũra tũu nĩ tũkwerekerwo nĩ mwene hinya. Tũtũra tũu twa gũtunyanwo rĩ kũrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte na Ngai ndehĩngĩcaga. Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ morathi marahinga na marakinyanĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ nĩ mwĩharĩirie gwĩtigĩra Ngai na tũgoce Ngai ũcio wa igũrũ. Teke tũthome kamũra-inĩ gaka ka 14 na 15 niĩ ndĩinũkĩre. Haro ya kerĩ nĩ yathira, haro ĩrĩa ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Tũthome ka 15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ ona wa Kristo wake, nake gũtũra athamakaga nginya tene ona tene. Kĩtwambe tũtigĩre hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai na tũgĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai na tũgĩtĩkagia ũtungata wa Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai amũrathime. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
tũtũrĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
arutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate
Gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa gatatũ nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March, we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthirĩ hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Tũigĩrĩria magongona ma nduma, tũigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, tũburi-inĩ, kũrĩago na aragũri, twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũnenehia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabaka yandoe, ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga, tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora, noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo, na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia. Ngoro meciria nĩũhonagia. Mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya. We mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia. Amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata.